nĩ mĩhang'o ta gaturu hĩndĩ ya mahanda ĩrĩa ĩratabanio nĩ aruti wĩra magĩtinia ngora nĩguo gũtuma indo ta iratũ, mĩcibi, ibeti, magoti ma ngothi o gwata indo ingĩ. Mũciĩ ũyũ wa ndegwa ta ũrĩa ũĩkaine ũkĩgarũrwo gũtuĩka kĩganda kĩa indo cia njũa kũrĩa mathondekaga iratũ cia hinga 500 o mũthenya na mĩcibi 400 makĩria kĩhinda-inĩ kĩrĩa cukuru iracokwo, ũndũ ũrĩa ũheaga ũboco andũ 40 arĩa mandĩkĩtwo wĩra-inĩ ũyũ. Andũ arĩa ndĩraruta nao wĩra harĩa, andũ a itũra rĩrĩ nĩ ta 3%. Koguo itũra rĩrĩ nĩ tũrabatara gũkĩra na twencourage andũ aitũ aya nini tũmonie njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Itũra rĩrĩ rĩa Gathũri wodi-inĩ ya Kamahuha mwena wa Maragwa Mũrang'a rĩkĩgarũrũka kuma o hĩndĩ ya mũrimũ wa COVID-19 rĩrĩa ndegwa na nyũmba yake maingatũrũrirwo nĩ mũrimũ ũyũ Nairobi kũrĩa matumagĩra indo cia njũa na gũtuĩka kĩguni kuona mũciĩ ũyũ wa ndegwa nĩ ũthondekeire andũ mawĩra. Gũkũ Gathũri nĩ twageririe gweta anake rĩrĩa twambĩrĩirie wĩra ũyũ na tweta anake magĩũka turute wĩra. Rĩrĩa anake mokire nĩ maremirwo nĩ kũruta wĩra na tũtimenyaga nĩkĩ gĩagĩrie marute wĩra tondũ nĩ twamaheaga irio, twamaheaga support ya irio na nginyagia gwa gũkema, no nĩ maregire kũrũmĩrĩra magĩthiĩ. Rĩu arĩa maingĩ me gũkũ nĩ akuma na kũrĩa Kisii na Gĩthumo na Baruya na Ikamba-inĩ, acio nĩo twĩna wa. Thutha wa gũthondeka indo ici kĩrorerwa macokaga gũciethera thoko mwena wa Thika, Karioko na Kamũkũnji mwena wa Nairobi. Indo ciothe ciaretha nĩ hotaga gũthondeka. Wacha tutumie hii. Ona andũ arĩa me kũrĩa State House, thigari nĩ ndĩmathondekeire hosta cia kũrĩcio mekĩraga. Kĩo kĩa ndegwa na bamĩrĩ yake gĩkĩgucĩrĩria mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wamakũranire rĩrĩa mekinyĩtie monanio-inĩ ma ũthundũri marĩa merega kũharĩrĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Mũrang'a na akĩmerĩra ciringi mirioni 1 cia kũmateithĩrĩria kwambĩrĩria kĩganda, ceki ĩrĩa ĩkinyĩtio mũciĩ ũyũ wa ndegwa nĩ mũmbunge wa Maragwa Mary Waithera wa Maua. Family ĩno nĩ ĩrahota kũ-produce iratũ nyingĩ ma tondũ iria ngorire nĩ iratũ tatani 2 iria mathondekete na nĩ magĩkoretwo mena outlet kũrĩa Thika na mena outlet kũrĩa Nairobi Karioko na no maragĩthiĩ na mbere gũthondeka iratũ icio. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ nĩ mahotete gũ-create mawĩra kũrĩ a youth 35 arĩa ngorire marĩ kũu, na kwoguo ndona arĩ mwĩra mwega na arĩ ũndũ ũngĩ support no heo mĩaramano toguo president ekĩte na kũmahe support. Ona kũrĩ ũguo ndegwa nĩ acakaĩte kwaga gwĩtũma kwa andũ ethĩ mwena ũyũ wa Kamahuha, akiuga aruti wĩra aingĩ arĩa andĩkĩte maumĩte mĩena ĩngĩ ya bũrũri gũkũ agĩcokia guoko na njĩra ya kũhe arutwo a thukuru wa mũthingi ũyũ wa Gĩthũri arĩa maumĩte mĩciĩ mĩhinyĩrĩrĩku iratũ, naguo mũingĩ ũrĩa ũrekinyĩtio kĩheo mĩcibi. Tũracokeria ngatho president mũno tondũ nĩ aratũheire support, aratũhe mirioni ĩno nĩ gũteithia kũpanũra kũgũra njũa. Nĩ tũkũgũra njũa na nĩ tũkũgeria kũgũra material onakorwo nĩ marangi ũkĩria wĩra ũyũ, na nĩ njũĩ ndĩna ma nĩ ũndũ wa gũsupportwo nĩ president, nĩ tũgũthiĩ kũraihu. Wakĩigua Kamahua Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na nguthĩrĩrie tondũ gaka nĩ kanyako horo kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.